maitho marume merirwo ti mairanga na mationagio ndirurie ni gutiruria kuona mbuya ciana cia airitu anini kwanangwo ni arume ni icacite ituura-ini riri ria Muico wa Raha mwena wa Tuthu gicigo-ini gia Kangema Murang'a. President iragwetaga uhoro wa cibu mwana gitumi kira gatuma ciana cia airitu igie na mahu cituike wasted na andu acio maraheo wira ucio ni maracoka guthukia ciana citu. It is very sad. And very sad. Mutito uyu wa Nyandarua ugituika githinjiro gia ciana cia airitu kuria makururagio ta ng'ombe kirumirira muthinji na ndiu niyo yathie gukua. Na ndakena muno ni giko kiu giekika ni tondu thiku cia mici ni 40 no ni no ndihoya atiriri ithue twetherwo atongoria ega maguturorera ciana citu tondu na mawira maria thirikari iraheana matiramoya mari mawira maguteithia ciana citu maramoya mari mawira magwikenia. Muiritu uria woirwo arihuragirwo thimu kando agetwo wabici akirohe maundu tutarikiriirie agathi kurikiriria na thirikari ino. Utuko wa ira niguo urari gatuikano ka ngata aikari mahobanirie muthigari umwe agitothia iriuko ria kairitu ga kirathi gia form 3 na karia ni ka miaka 16 na maruru mao marabururuka makiria kuona anini eeri a cibu nio marari ngati cia muthigari uyu. Ni marokire maroya muiritu wa mware wa maitu marathi nake mutitu muthigari araingira na muiritu mutitu arathi kumuthukiria kuu aya angi nao mamuigagira security haha. Maratotia munini umwe wa cibu bara ya ndundio guku murunawe agithara nake Muborithi akihitha mutitu na ndagambie kunuka na cere ndakae kuonanwo nake. Na riria ngari ya borithi irakinyire maragereka kumicina no maabitha a borithi maramathararia. Kairitu gaka gakiheana ndeto cararuku. Thaa 5 ira arahurira thimu aranjira ena kise nayo arikia ni akunjira agiuka. Thaa 8 arahurira ringi anjire Tuthu na mena sub chief ndagiuke ikadamona ndikaigue guoya. Niguo arokire arathi arahurira thimu me handu mutito-ini aranjira thie sub chief marakomete handu kaweru-ini. Guoya wako munene hihi urari kiga kigerwo ngeru ino. Niguo ndathie aranjirire ndongorie kuingira mutito nake arafuata arara mahuti hau thi aranjira njikare thi aikarathi aranjira ngome na toni ndiramwitigagira akwe muthigari ndiri no ndingirekire ndirakoma na niguo arandutire nguo. Aikari makiheana uhoro uyu na maithori. Nie ndemurakaru toni ni ndirania mwana ucio akeingira mutitu ndiretana ndirahura thimu maraingiria mutitu maranina tateka thate ndrona githaka kiu ni giikaro nake tomu na wakairitu maikarite the wero-ini nio security marangagira muthuri mugima wena mucigo wake uretwo guka na uretwo ki baba ria keri no ararangira mwana wa thukuru athia guthukiria mutitu tomu turauga nacio na wakairitu ucio no cio njeru mona twamukoreo Tuthu to turaigwa rorura Tuthu nginya ndakeno tutigweterera kwirwo ithu na ithu tukuoya watho moko-ini maitu. DCC wa Kangema akiuga umwe wa munini wa cibu ni aikitio ngono na uthuthuria no urathie na mbere. It is alleged that 2 assistant chiefs were in the company of a police officer. One chief was picked yesterday by the police and was put in custody, and the other one appeared this morning and is also in custody. The officer is also at the police station. Minister wa githomo Professor George Magoha ni akomithitie giko giki akiuga ici ti ndeto cia kunirwo ritho na no nginyanagia atatu aya moerwo ikinya ria kiwatho. There is nobody, to the last time I checked, there is nobody who is above the law. And this corruption is blocking access to the law. Let us have the facts and we shall take it to the high heavens even before the president himself, and justice shall be done. Bu ya mwana wa kairitu ikiamukirio ituura-ini riri ria Muico wa Raha aikari makiuga ati mutitu uyu wa Aberdare utuikite githinjiro kia mwana wa kairitu na kuhoya thirikari kuingirira kuona maabitha aria mehokeirwo kurora ciana nio makoretwo magitabania ngero ici. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokabi.